Asante, haya tuheane iheo alafu nijue ya ndumaima na omundu kiheo bahasha-ini yake mutungatiri ni tukuhoya tuheo
gikabu kiu nigetha mekire iheo ciao cia sawa. Okay, oka Josiah niwe kunyita giki nigetha aya mundu hiyo ngienda bahasha wa family kana murata wi haha bahasha ci haha no we haha Josiah wikire haha gikabu giki nikio tugwikira iheo cia family cia bahasha bali so mundu akorwe haririe na kabahasha gake na bahasha yake Ushoka watirikanire kugane wega Emmanueli wa Ngai ni utirikanite nikio ni ndacoka sawa. Thank you. Haya, wakati wimbo inaendelea tuweke hapa bahasha yetu, kila mtu utuwekere hau bahasha haha. Ndatuire tana waerikana kuyoya na irongo neguguthaitha thu ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrokagira ibeitene ndikeriganĩrwo gũcoka watirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega. Asante. Thank you. Washiria, haya tumalize hapo. Mwalekia. Hiyo shughuli imeisha? Okay, haya. Josiah agĩkĩnengereria mũtungatĩri nigetha washiria no muhe ndagĩka igĩrĩ tu njĩke introduction ya family na ihenya. Tutiko introduce yo mũndũ na rĩtwa tondũ andũ nĩ aingĩ tuko introduce tu na family, watu ni wengi, tunataka kufupisha time. Tuena aria pioneer a family kana aria akũrũ a family no rugame haha Leonard, Esther, hau mbere, Masi, Maritha, Sami, kuja hapo Sami, Apijo, haja kushafika. Okay, rugama haha. Aya nio riu igĩta pioneers kana ambĩrĩria family. Shosho witũ aingĩ anyu tondũ mũkĩrĩ itũra nĩ mwĩ shosho arĩ ho nĩ mũrathime nĩ Ngai no ndehota gũkinya gũkũ na nĩ ngũcokeria kanitha ngatho mũtungatĩri witũ area dean through our archdeacon tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩririkana shosho mũno makĩria na kũmũtwarĩra nginya mahoya kũrĩa mũciĩ na gĩathĩ rĩrĩa kwahotekekana na arĩ ho na Ngai nĩ amũhete mĩaka mĩingĩ na no tũramũhoera mũhe mĩaka ĩngĩ zaidi. Nĩ tũcokagiria ngatho tũgereria kũmũtarĩra rĩu naya twageria kũria arĩa akũrũ ta Leonard na arĩa angĩ tũkaigua shosho rĩu matara mathabu mao nĩ mona atakinyĩtie hakuhĩ igana rĩa 20 kana igana rĩa 20 kĩndũ na Ngai no amwĩgĩte no ahotaga kwaria na akoima na akarĩa na agathiĩ na magũrũ koguo nĩ tũĩ nĩ kĩonereria kĩega na nĩ tũhoyaga Ngai kajini kau gake gakorwo gatũingĩrĩte mũno gakorwo gatũingĩrĩte mũno tũgaikaraga ũguo rĩu koguo hau nĩho tũrĩ rĩu family tondũ my mother nĩwe warĩ irigithathi thĩinĩ wa family ĩno ũrĩa ndamweretheire last time. My mother nĩwe warĩ first born Emily wa Mbui, rĩu acokete akarũmĩrĩrwo nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jeffrey Kimani nĩwe wĩ mbere ya Leonard, rĩu nake wĩtagwo pastor senior pastor Leonard Junge Kimani na mũno gũkũ oĩkaine ta John tondũ wa Ngai na kĩo wĩtagwo no twĩkire pastor ĩkĩ haya pastor nake wĩtagwo Esther Jerry kana rĩu gũkũ kĩ mũciĩ etagwo Wangeci nĩwe rĩu the surviving firstborn sister kana auntie yakwa ũrĩa wakĩrũmĩrĩire my mother arũmĩrĩire ũcio nake wetagwo nake nĩ pastor ũyũ nake etagwo Pastor Masi Wanjikũ wa Kimani ĩni rĩu nake ũcio hau nake wetagwo Sami Kĩvikũ wa Kimani. Sami nĩ akĩoĩkaine tondũ nĩ jamaa ya area ithe tiguo
Ni na Samia koretwe wa kanitha uyu juu chini liwe liwalo. Haya na gwetagwo Maritha ti Matha moya mami Maritha ya ara uria wari haria mbere-ini ya Jesu. Haya ni uyu wetagwo Matha wa Jiku nake ni sister ya Matha riu marumaniriirie uguo he kimwana gitagwo Joe. Riu nio makiri pioneer riu tugacoka tugoka generation ni wege yothe ni nene muno makiria tondu ciana ciao cikiri haha ciothe. Nyambiririe omba guka we nyina wa Mbui nigetha nyambe go introduce riu tuthie kuri aria nini gukira riu nake niwe mai ndondaigo no muhira karitwa ni ndimwitaga my one and only tagwo nyina wa Mbui kanani wa Kimani na no tugikaranagia nake na wendo mwingi na tukire na ciana wapi hiyo watoto wenye wako hapa kujeni kama mko karibu mkimbie Kimani wapi Emily. Haya na ciana na cio cikire haha wapi Kimagetau. Haya ukaha huyu niwe wa mbere wetagwo Emily wa Mbui atwitwo ta maitu na riu tukire nake guku tukire manduma na ne mare merutite riu maundu ma gicagi githumu tugituikara guku riu thiko ici ni riu mokiraga mundu aima cukuru riu ni turamaruta kuria aria twari magana macembe cetagwo Emily nake etagwo Kimani Elvin nake uyu nake niwe namba 2 ukaha mwanake uyu nake riu nake etagwo Gitau nake niwe namba 3 no wetigarite riu kuria high school kuria Alliance High School acio angi ni marikitie uria ni hindi ararikia university nake mwanake ucio nake